Worship cycle. Kim Walker Smith. Yes. Na worship cycle hymns anaturudishia shukrani hapo kwa sababu ya kumsikiza, lakini ajui sisi ni kumsikiza, tumemsikiza anasema. Amesema tumemuona, hatujamuona sisi. Hatujamuona sisi. Yes, but it's a nice tune. It's a nice tune. Yes. Ita guthira mutharaba. Ogera weka ate kuhuthahuthia maundu. Aigaga riu ndi mukureki. Yes. Hatiri undu hatiri undu mutigaru. Ndi mukure demokoreki leo demokore. Na ukiangalia katika Biblia ni ukuona kuma o hindi ya mundu ahiteirie Ngai the plans were rolled out cia gutigira ni cia komborake mundu na gitumikire getumire Ngai erutanirie na hinyo kana agerie guthondeka maundu na njira onene tondu augite atiriro haria kembiriria reke tumbe mundu hana taithue yes wanyita mundu hana taki taithue na riu akirikia ukiba mundu hana taithue ri aicoka akimuiga mugunda-ini ri na ngikimwira ndugagike atia ndugakirie itunda ria muti uria yes tondu muthenya ucio waria ndugeka atia ni ugakua muti uria wa kumenya wega na uru na niho Adam mena Hawa maria itunda ndimenyaga uria macokire gwituika ati marona ati Ngai taramona menjaga mathire gwetha mikinduri na hingo ingi Ngai okaga makaria na Adam. It's very funny. But you know, so it's very funny. Urare itunda ati ukamenya winjaga. Ka ugoro jaga tari u. Toru bathire kena ukero ni mundu ngejaga. Bathire makiro taru we gwaku ndungiro ra winjaga mwena mukangu. Ngukiro no ri kaya ko na mundu ngi. Kai Ngai ti Ngai wokirite o mamenyire menjaga. Riu mahithaga ki. Toru Ngai akimombete riu Ngai ndamombire mena nguo. Jaga yao no amiui. Tono ni agiukaga ona ngimomba ndio cia guciarwo ni kumbo yes akimomba ri na nwe hari na gitumikire getumite amatigi oguo tondu ndu nenge kimakirio na bikini bikini no tanja kwa kona tukuo tunini ono igore ni akomanya wega na uru riu haria mamberirie kuona makiambiria ukiona gukome njaga tari uru gukorwa hau guciano hau ri mathire gwetha mikinduri na kiria na maigoya na miembe ati mahithi ati njaga na ni merire Ngai oguo te na kuigua ndehitha tondu ndi njaga bagicoka kumira na Ngai we mwene ari mwongo makirikaniro ri nikiuga ne cokire kimakira ri tukiria akimatumira tukuo ina matumire tukuo tondu mundu agukiria raisi na agakimenye njaga ri handu akuona giake hitha ri ndumwakire gakuo na kuma hau riu the plans cikituika rolled out cia gukombora mundu uriku ucio mundu warikia kwihia ni undu wa wendo uyu munene ona ngira maundu maingi nginya na maria mekagwo in the Old Testament yalikuwa tu yanaashiria uhoro wa gukomboro na uhoro wa gukurwo na uhoro wa gucokio wega-ini wa Ngai ni muruwe Jesu Kristo the plans were rolled out yes ona heriri I think it is the book of ndagä kuona ka nä kenda kana nä ithathatu kenda na ithathatu ikoragwo ihanaine må ndå ndimenyaga gä tå mi kana no wacigå rania kana kå ringana na mwena å rä mwena å rä å rå gamä te korwo må karanie na må ndå må no he rä rä let me check kå rorere hau nä getha wone nginya ona å ngä rora nginya the prophets yes ni gukora maundu macio no mo maragia tungirora ni Isaiah 9 uria kiraniro kiria Isaiah kenda ni ndakwira Isaiah kenda kitorore na athi mutondo kwa chap kuma hau muhari wa ithathatu yugaga atiriri
na nä twathomaga må no hä ndä ya Kirithimathi na twathomaga må no yugaga atä rä rä atä nä gå korwo nä tå ciarä irwo kana nä tå hetwo mwana wa kahä nake nä agatuä ka må thamaki witå agetagwo må heani kä rä ra wa kå gegania Ngai mwene hinya wothe ithe wa andå wa mä ndä na må thamaki wa thayå Ngai mwene hinya wothe. So Christ was God. Ngai mwene hinya wothe. Koguo uyu ni Isaia akiaria miaka mingi muno mbere ya Jesu guciarwo. Na ni kwirarira ciana cia Israeli ara mari ukombo-ini akamera uhonokio wanyu ni ureka atia ni uroka ndu ni kiurakigwa the Kim Walker Smith worship circle amakiuga ati Jesus paid it all. Ya hii mambo ingine ambao watu wanafanyisha watu kwa makanisa na nowe utuwekaga mukristo niki ndika no rwa mekere tumotuwe mukristo utuwekaga mukristo ndo wa gwitikia warikia gwitikia the gospels na wetikia ati Jesu ni Ngai na wetikia ati Jesu ni akuire na akiriuka Jesu ni akuire na akiambo na agikua na akiriuka you become a Christian when you believe that. No ndo kumunene rite imagine muru wa mundu akuite ucokera aku no utwaraga mboco kanitha-ini nigetha uhonoke na nigetha ukona muoyo oithia gwikithia acrobatic kanitha-ini na matumbi uratwara icio no you know ti oru no reason I'm talking about now the reason ati duratwara ati ni undu wa guthie gutana hakana asa kuguteithia uratwara nigetha ukona muoyo wakua mboco mananathi matumbi toilet paper ndo indo icio ni ikuagwo muno ugatwara kanitha-ini ati nigetha ukona muoyo ndukaona na ndureka kuringana na uria maandiko maroiga na kindu kia mbere ni uhoro ucio wa gwitikia ati Jesu ni akuire na akiriuka ni undu waku. Yes, wambe witikire uguo na witikie uguo warikia gwika uguo ucoke umenye ati it is salvation through grace. Yes, not through works. Witikie uguo. Yes, tondu gutire igo muru wa mundu agigituika ati kana muru wa Ngai ni akua na ni abo kana ni abo na ni akua na ni ariuka ucoke utuike ati no utware ture igiri cia matumbi nigetha ukona muoyo. No, it does not work like that. Withaithanira ati no njira urethaithanira nayo aturethaithanira nayo handu hakwirira handu ha wirire handu ha wikare ta kwenda kwa Ngai handu ha witikie injiri handu ha witikie ati Jesu ni okire na agikua na akiriuka ni undu waku we witikitie ati gutwara mananathi kanitha-ini twarire mutungatiri ati ni ukona muoyo ni haku mugakorwo nake tondu nake amukirire ategukwira amukirire ategukwira ndugigura honokio asa there is no gutire thogora wigitwo wa uhonokio na ndungiugura na mawira no ugurire na gwitikia abe witikia ru andu ara tukiri na ori tiruke moe. Yes, tida kuigua gwithwi tani peleke mayai we twara na igwa twara na kavici na gagerera supermarket go ya metweno nigetha ukona muoyo nigetha ukona muoyo ugathiuruka ta Temis district karandi no gathiuruka ugathiuruka ta Temis tukarandi yaku ugitwara matumbi na mundu ndakague ati ndiraiga uria kuri ati gutwara matumbi ni uru ndiraiga ni uru no but the purpose ya wa batwara niki ndugatware matumbi ati nigetha ukona muoyo matware nigetha uteithie for a different reason. No witikire guikara taki ta mundu witikitie ta mundu muciare ringi na mai na roho witikire guikara uguo but anything else tondu ni tuonete andu magika uguo
nä kå rä andå mathiaga ciäko icio ciothe wonaga magä ka mekaga because they believe nä ikamahe muoyo nä ikamahe muoyo naku ikara å guo kara å guo aivo no menye the plan was rolled na yambä rä irie kå ruta wä ra tene må no o hä ndä ä rä a må ndå ahä tä irie Ngai nä guo Ngai onire nä arabatara gå cokia må ndå må gå nda-inä na agä tå rehera Adamu mwerå anyita agä tå rehera Adamu mwerå nä we Kristo rä u å tangä tä kia you might end up being like just ciĩko iria ingĩ ciothe ũngĩrũmĩrĩria cia gwĩka wega no cikorwo tu no maũndũ ma gũkũ thĩ tu ũguo ndakwĩra ũgakorwo hana nyamũ ĩyo tũraigua rathiũrũrũkire thĩ maita merĩ nĩgetha ĩgĩe hinya wa kwambata na ti wa kwambata ĩgeke atĩ ĩkombe aca nĩ thiũrũrũke ningĩ nĩkahũre raũndi ingĩ ona ndĩreciria nĩ gũcoka ĩcokete rĩu thimathiathiaga thikũ 10 mahũndũkĩte mokĩte gũka rĩu ĩyo mũthĩ rĩo magũkĩraga kĩrĩa mwena ũrĩa ũngĩ wa mweri me mwena ũrĩa ũngĩ wa mweri mũthĩ ndirĩ ndĩramaigua news ciao nĩ hingo marathiũrũka rĩu mwena ũrĩa ũngĩ ũrĩa rĩu wa mweri ũrĩa wĩna nduma biũ gwatuĩka ĩyo nĩyo arĩa mathiĩte kũndũ kũraihu mũno na thĩ nĩo rĩu acio ota ũtuĩka onawe nĩwe wanatwara matumbĩ marĩa maingĩ mũno kanitha-inĩ ndũngĩrandi ndũkũrandi ũhoro nĩwe ũtwarĩte toilet paper iria nyingĩ nĩwe ũtwarĩte mananathi ũteithio ũrĩa mũnene mũno kanitha-inĩ nĩwe ũrute ũheanĩte nĩgetha ũkona kĩ muoyo ũkona muoyo muoyo nduonagwo na style ĩyo aca kwĩ ma style mangĩ rĩu magũkĩwona nĩ tondũ ndakwĩra atĩ ũhonokio ndũgũragwo aca na ti wakwe wakwendio ona ti wakwendio ũhonokio no ũcio ũmwe tu twakwĩrĩirwo nĩ Jesũ mũtharabainĩ na agĩcoka akĩriũka nĩgetha na ithuĩ tũkariũkanĩra nake is as simple as that maya mangĩtuĩkaga me maũndũ ma gũkũ thĩ ndũngĩaga gũtwara kĩndũ kanitha-inĩ tondũ nakĩo no gĩgũthiĩ gũteithia harĩ ũndũ-inĩ ũngĩ no ndũgatware wĩna purpose kana wĩna muoroto kana mwĩhoko wa atĩ nĩ ũndũ wa gwĩka ũguo nĩ ũkona kĩ muoyo ũkona muoyo iyo utaimis no tũthiĩ rĩu no thigũkũ ndĩra andũ maranjĩta ũmũthĩ mararĩ kũ icio ciothe maranjĩta ya atĩrĩrĩ waumĩra ũgerere kwaraumĩra thaa cigana ndũkwendaga kũrũmarũbaru tũrĩ haha waumĩra gerera marakũngũĩra kũriũka gwa Kristo na ngurubu ĩyo ndamĩrora-rĩ thĩinĩ wao no mũkuo acio no ta gũtwara matumbĩ matetĩkĩtie thĩinĩ wao-rĩ marakũngũĩra kũriũka gwa Kristo no thĩinĩ wao aya gũkorwo no kĩ no mũkuo asante sana nĩ mũkũnengwa na ndangĩhoya ithe mũgate amũhe ihiga no guo tũtaũrĩre we no warĩ na karũbari mũikamba tũtaũrĩre wega no taũrĩre mũthoni ũrĩa mbaurĩraguo ndangĩanga burani mũikamba kuga atĩ ndamenyire gĩikamba tũtiagĩikarire nake korwo maũndũ maingĩ mũroĩ andũ wa ruga ĩyo ya gĩikamba ndĩmĩũĩ tondũ nĩtũgĩthitangĩte wĩra nao mũno no ti girlfriend mũtua na wa mũcee I'm telling you rwĩmbo rũu rũndirikanagia karũgano ndahetwo hĩndĩ ĩmwe tene mũno rĩ thukuru tũkĩrwo atĩ mũtungatĩri ũmwe watwarithagia ngari ici ciĩtagwo manual nĩ ndũ aciona ngari cia tene akĩhappen gũkua mũirĩtu warĩ mũthaka mũno barabara rĩu agĩkĩra ngia tondũ mũirĩtu akĩrĩ mwena ũyũ-rĩ arekĩra ngia akamĩtwarĩra kũrĩa ũguo nĩgetha amũkinyĩrie guoko akĩmĩkĩra namba 2 ningĩ akagucia nĩgetha amũkinyĩre kĩũndũ kĩa mũthemba ũcio na nĩguo nĩ mũtungatĩri mũhiki ũcio akĩmwĩra atĩrĩrĩ
o amuhutia kamwira Matthew 7:7 yes o aikia guoko gwa mitinde ko guo ri Matthew 7:7 na ni makinyira kuria mathiaga akimucukithia mutugatiri ucio agitengera muno agithia kwa kirikaniro giake guthoma Matthew 7:7 yes no yugaga atia hoya ina ni mukuheo riga koingiriro chariai mukona ero makatwaro guo na ucukithirie ndacukithirie ero makatwaro kana agakoro bibilia agakoro tondu riu ari through pass ona ti through pass ni kuirehe riu akiri kwirwo rerwo riu okerwo riu move on yes let's move on yeah uko sawa yeah no gekoretwo na ihinda riega Easter yakwa no ikithiete na mbere gukiagirira neguo muthenya wa ira ndirari kuria kundu gwitagwo Icamara turathiite kanitha ucio wa Orthodox St Anthony Icamara Orthodox Church turathiite gucokia ngatho kuu neguo na ira nirio turakiri na Palm Sunday ito inywe ni tumui inywe wahoro wanyu ri ni tutire hamwe ino koguo riu Easter holiday ito tugakorwo tugikungwira next coming weekend nitakuga atiriri Jesu wanyu ri akabo Thursday no eroka Judas amukunyanire Wednesday you know you do your things koguo ira ririo turari na kiumia kia ngindu neguo na gwi njira ya mutharaba neguo mari kijana the way of the cross ira you are always late kama ndakiro ni Father Maximus jure ugeithie muno nituguthie na Father Luka to one of these fine days tutashiriki huko tutware muthoni nigetha ri no twita hindi ya kwina giathi nigetha muthoni na mutire itheru otweta hindi ya gwigiathi muthoni ore atiriri ona no ashiriki ko ouma muhonu muthoni wathire agiathi kira huko witu geithako turakire na nginya mundu gwitwo Ngoni Ngoni arari kuo na thuri akuria gwitu twitaga pamoja men ni maradwarite ri ni maratigirwo na ihinda rito muno ri kwehoria ciuria urathire kumathitora urathire kumamakia uria wothe maretereire atiriri marathire marakora makindu marakorire makindu maramaka maracoka maraheo mundu ikindu na marakirwo turakirathimiirwo makindu maitu na turakithira mutharaba nao reje mamakite macio Ngai ona magire makibako maruga kana Father Maximus akiaria na Murkomen tukihoka Good Friday gaitu riu ka Orthodox ka tukikungwira Friday no rwe kanitha ucio ni ngarari tu kidogo ciagire hau gatagati na kanitha gathoreki nao ni gatha tuma no na inyi matters of doctrine no horo ukabanyira guthoma kirikaniro ati ni horo ati munene kaundu na kangituika resolved ona ni njigua gukiario muno horo wa the Eastern and Western Orthodox kana the Eastern Orthodox kunyitana na the Roman Catholic ni gukoragwo ona tayu ndira pope erigita guthikwo ri duonire that synergy gatagati ka the Eastern Orthodox and now the Roman Catholic no horo cio gioka wega muno na gukigena a lot of debates twikiuge ni kwega aiko murari ku kanitha ucio wa Orthodox twathite gucokia ngatho kanitha ucio ni nyenda ngaikara ngacoka ririkana kuu tondu ndoka guku ni mwaki ndwarire kanitha ingi niguo ti ithue ni we ningi gwicoka gwituika atiriri kanitha ucio ti muingi muno guku no nderereirwo handu Kimbori ona Kimbo iku nderereirwo Kimbo ni hari handu hari koguo ndironire ngucoka guthie kuu aya na riu gwika ati horo wa ciana ciana marithia na nyina kuru mathiaga we nduri na thina aca ndire na thina ona guku thiaga matiitikiritie lifestyle kuno nginya wihitha muno guku ungi gwi sawa ongicoka wona wira uria ndutaga ndauma guku ni ugiaga ni ukiracaga muno na eroda tigua na ithe tigo ndiragikwira ngakwira atiriri niguo tigo ndiragikwira ngakwira Kimbo wamenya ni hari tuwire tuthie tuguthie kuu tuthie tuko introduce kuu na tukoneane gwika catechist kwi father tukoneane riu kuu maundu makorwo me sawa kuguo ndugitinda ukiurio maundu maingĩ kuhana ta gwitu kanitha ni ngoro
yaku ngoro ya mundu na relationship yaku na Ngai. Exactly. Yes. Kuri ingi marugamite hari ite cia mbere na matikamuona. Ona neugaga we mwenye neigaga mwatura mujitaga mwathani no ngoro cianyu ciari kurayana nani na agicoka akiuga ati aige niete no anini niekete ne achagure many are called but few are chosen. Many are called but few are chosen. Na tiwe chagura tiwe ochuzaga no dukana henio ni mundu asa tiwe ochuza the few who are chosen no anyita ne aria meyo magia na magatua matua na makauga ati njira ino nio ngurumirira no many are called ni kuga ati aige ni methini wa witikio turi but few are chosen ni acio riu me amurite o enyewe kwiyamura we mwene ti ati Kristo ati ukiagucagure ti kindu ta kiu ni we mwene we wicagure yes uri nyina wa njanake wi guku na je haha na mukoro hau no tebikite tutangika na Eastern no atwarithirie maithikiri ko ati Naivasha koko ni kamudu atarenda wa ati na mufa ndagwirire mundu ni ari undu ari na mufango mwega he mundu rokirire areciria thie Naivasha agatwarithie muithikiri otinda tukimwira ati okemuiga etojaga okuima microphone tondu riu ugituheni uraheria nginya muthikiriria. What happened? Ndwa ende atia gwathire ndokirire mulata wakwa muhesh wa MCA wa Hell's Gate akijia ndimucerere riu ni ngiuma muci kindu thaa thita tabotige koguo wina mulata MCA wa Hell's Gate Virginia agikwira akijia ngamucerere ndathi gucerana kuri hari mwiritu ngi mulata wakwa etagwo Wambui mulata wa haraihu niguo nake ni akoragwo na Airbnb akijira ndageithia muheci ri thie ngome gwake riu ni ndonire gwa guikara riu sande ngiroka ngithi gutwarithia muithikiri yes koguo we ona horo akuriuka kwa Jesu rakuiguagira guku kirini mitandao-ini ndathie kanitha rucinĩ guthie ndi ari horo waguthie kanitha kuri ndoria urakuiguagira guku mitandao-ini aca ni ariukite ngoro-ini yakwa okay na riu hindi ria twakuria murata waku no urekaga kuga no niki koguo ni uri murata etagwo Virginia muheshimu wakwa muheshimu ucio ni murata wa kiwira okay kaithio tukuragia horo arata ariku tukuragia horo arata ariku ucio na ithi ndurari nake okundu no rwari ndingimwira tuthikiria tuthie pate hwaini ta imagine nake ucio urakuheire toro ucio nake kuraihu no na riu Naivasha ndingimwira okay tuthie na guku koguo riu ni kindu gia gukorire hinahi ina ni wega by the way ni wikite wega ndigacoke kwihingira ri gutemenga offers gutemenga offers ni mahitia na ni wikite wega ni wikite wega tondu can you imagine ko rari na mundu especially a male friend who is very close to you maybe a boyfriend or something ndungirathire ku ndikirathire tondu riu wakirikia ukiohania na mundu riu maundu nginya maku meohanagira mundu riku na mundu ucio riu ndike no ambie kuhoya rutha nake atuike jealous aregethi ecirie wathie kuona anake na matigagwo na kure hindi ya Subaru kiuga hindi ya Safari Rally ecirie ni wathie kuona no na riu ndungiratwarithirie maithiki koguo no gutwarithia maithiki ndirarutire ira na nimenyete yes okay wambire kumenya gutwarithia ngari ndambie kumenya ngari atiriri muithikiri ucio ni urari na tuguru twa mwena na mwena aca ni muithikiri uyu waka mountain koguo na ni uramenyire ndambie ndiragwa maita ta 20 ndacoka ndiramenya okay yes no thiko no akimiria wega biu githio wa wikite ati waramitie mathagu upae utapaa ukiendelea hivyo utapaa na ndio wega uguo riu koguo ukiri umuthi njukire umuthi manyu magaririe rucinĩ
Ege oro cio ra ora katogu. Marakeje mutie muno ndakukakira wai. Na twana itodi. No na ithu tatwatira. Acha. Kana taterete. Haya, asante sana na karibu muno. Aiko no riu thina ni atiriri. Maithikiri ni riganagirwo. Ni ngwiruta riu ni ngwetha uria ndirutaga weekend. No nginya ukimenyo ri tondu riu ugwa igaro no gwa ndigwa igate no ramenyire ri. I really doubt. Ni ndiramenyire. Na muthenya umwe. I really doubt. Na ni ndira practice ya kwi mathaa 5 na. Mutira makania tondu riu ri. No undu no kwarora turagira harari flat. Hari handu harari na it was not flat per se na gatirai kalima. Kahiri kaundu. Nyo kahiu. Ni wakabatara kumenya kuna kona. Na ukiumira bara. Na ni menyete. Na guthie nayo bara. Na gucuka maithikiri-ini na ihenya na ihenya. Ni undu wakwa ti ungioneka. Ni othino. Ni thikio ndakura no ko menyete riu. But no ni menyete kupendo. Ni menyete kupendo na ku balance. Yes. That's great. Ni wo turoririkanaga kindu twitaga Easter 2026. Yes. Tondu angikorwo umite gicami. Na ndu namenya maithikiri. Gicami no gicami hinya muno mundu akemenya maithikiri. Ni tondu ungirutira ku. Uri njigua akidescribe haha ri. Ona uri ndaiguite wa muico watwarithagia maithikiri unjigua guire ruo. Alega break. Na kumbioro aingiri ro ira na jogire kuoneka. Akumbioro wa gathaia. Dio kana kana wa Joel. Kana wa Musebe. Kire itonyete rui. Arioneka. Ugo nä rangä batara å kä rutaniria na wä rute må no kaingä na kaingä nä ngwä ruta nä hega hau maithikiri ona ndå ona nä raithi ndå ona maithikiri no ndangä batara atä investment yone something that you can buy na sikire kuo nyingä isinya na uko ma XQK there are very many asante sana o muthenya Jumatatu nginya Gatano homo Mansoimo na Kata rita riri uko thiguku ino ndaiguira kaundu kega muno ina ndiroria ithu twatigirwo na thutha atia especially ithu riu tugitagwa ngandu na hau mbere ya millennials tondu riu ri ndaiguire atiriri reke ndimwite mwanake ti muthuri no ni mwanake na nä akeikanätie nena ciana igä rä ri aimagä ra ngamathaa maya tumagä ra nä nduona mathaa ma thaa 4 mwakinyaga må ciä akinya må ciä no nginya arä no nginya kä atä no nginya arä agakä rä a na agethamba atä magacoka rä u magakä horia thitima nä getha meke atä a magä kome no kä ndå atä agata wiki ta ĩmwe ä koretwo ä gä thiä na mbere rä agacomoka miringitini akauma negũthiĩ nginya nja anyita o matakainĩ thĩinĩ na atĩ ta thikũ cigana ona akoretwo na mũtugo ũrĩkũ mũtugo ũcio rĩu rĩ mũtumia arĩa arakĩona wega atĩ amume thutha agakĩmenya what is really happening anyita amukora tondu amukorire ngari-inĩ rĩ na nĩ athiaga atĩ agaikara almost 1 hour rĩ akĩmũria what is really happening nake akĩmwĩra atĩ he rwĩmbo rũkoretwo rĩ kũmũgia mũno mũtwe the whole of that week akoretwo agĩthikĩrĩria rwĩmbo rũu na ndona kona ũkĩnegenera mũtumia etoro ndarenda inegene ti wega ũgwĩte mũndũ ũrĩa ũngĩtarũra rwĩmbo nĩ rwaku na nĩguo ndarenda rwĩmbo rũrĩa rũgia mũndũ taũni ĩndĩ ndagiĩtwo nĩ rwĩmbo rũrĩa rwa mũndũ ũgwĩtwo Bob Marley rwĩtagwo anga 3 little birds warũmenya rwĩmbo rũu ndaigua rũkĩhũra mũtwe almost a month wanyita na nĩ ndawa ya rwĩmbo nĩ gũthikĩrĩria rĩu ũyũ akoretwo atĩ for a whole week nĩ akoretwo akiuma mundu mwego yeti mundu ngithondeka muciĩ muno mundu ngithondeka muno undu wa mbere ndarenda gukiria mutumia undu wa kenda ndarenda kunegena na mutumia na undu wa gatatu ni arahota ku fulfill wendi wa ngoro yake exactly na guthii athikiririo o wanawa he must be a very
auto rotation. Ita auto rotation kana auto play. Auto repeat. Ita auto repeat. Nditiweyo. Ita wali play kando. Iyo. Ate rugathira rugachoka. Yes. Now the woman is making a lot of noise. Dalona dayo la goro mwanake oyo. How will you ever please them? You can never please this gender. Yes. Kwani kusikiza wimbo wana nini? What is that? Na ukinyire tha inya nitukiuge wagikomma mwakiria na akoma tha ithano kugwa ingiro riri tha ithano na nuthu wauma wacoka ngari-ini. Yes. Wathikiriria rwimbo rwaku kana rwacami etagwo Samikei. Rwa Samikei rwitagwo nderu ciaku. Wathikiriria nderu ciaku autori etagwo replay ngando iyo. Yes. Urwikirite gwatiri rwimbo rungi urenda kuigua. Then repeat mode. Ukambia ku imagine uria athuri acio matumitwo mathie makaheane pole. Yes. Kwe muthuri uria ungi ni undu wa gukuirwo. Muthuri ucio akimanyita akimenyithia nderu cia mwena umwe. Nekeki uru noguo wacoka woka waingirwo uriri wekomera watonya mbirigiti nduragia mundu nduri mundu rathumbura no wa fulfill wendi wa ngoro yaku. Na ndunokeria uyu ungi mwinake hau arenda akuigua uri ugika atia. These women will always create stories where they are not stories. They are not stories. Yeah. Muthuri kwagira uthondeka kihiko gitio ona da mutumia mangenegenaniria ki mangiurania ndui ukite ukenete tha iria waigua ati ngoro yaku ni yaiganira ni undu uri ukwendaga ri mungiurania ki na mundu na riu no ucagure kwamba gugiikara ugithikiriria rwimbo rwa nawa ucoke riu ugitonye tiguo no kona atiri hatire bata wa gucarithiria ria ngimeke atia makome tondu riu ni uri kiheo gia kuria tono nginya urie tiguo na mutumia waku ni mwega ni aragwetera nigetha agucamu. Yes nigetha no kimenyo ria matinda no coke utigire ni atonya mirigiti-ini o hindi no agoro tari we ukaimba kahoro ugathie ngari-ini guthikiriria ki ukarwimbo riu araiga atia nga karwimbo kera kega au karakugia ndari karatoko ukaigira mbirigiti-ini rwimbo rutegukugia na no uthikiriire rwimbo rumwe ithari nigetha igimari ni warunyotoka tondu kuri rwimbo mundu anyotagira ukaigua ati ndirenda kuigua tu rwimbo ru tu. Now she is creating stories and saying that man has an ulterior motives. No, they always complain. Always complain of nothing. Riu uranagenio niki no turametigirire no ria witagwo Jada niwe Jada muthoni niwe Jada Kiss Jada Pinkett nimo thawo Jada Pinkett ura wa Will Smith ucio niwe utumakitie araigire thini wa muturire wake wothe kwirutaniria kuria guothe Will Smith anerutaniria wanyita ndari ahota kumukenia ndio agaskano kale Will Smith maundu maria mothe Will Smith anamwikira ndari ahota kumukenia you know she has done also a lot of miracles. Yes. That woman also you know she befriended the friend of her son. And made that son or that friend be the husband. Na Will Smith ndari abo Will Smith ndari atakumukania aigo tutambulite Will Smith guku aigo tumutambulite guku aguthondeka thinema arutaga kasibu agikaga ati acenjanagia kasibu neringi so you cannot ucio rurakeranegera ati tondu muthuri ta imagine tarukorwo no hingurire ka Bluetooth waku no ati niko hingurire ka Bluetooth gwaku
Oiwe inagana ya ringe korwo ri hau. Yes. Ni tondu ati we uko tuko ndurereka tukome. Yes, ciana ni iraroka thukuru. Ciana ni iraroka thukuru. Ni ndirokira tene. Ngokira thie wira nani. Ucoke ningi uke wambirie kuhurira inegene haha. Yes. Na oria weka tu no kuhingura murango kahora. Wathie ngari ni wahinga. Wekira rwimbo either ni flash. Yes, karwimbo wagekira ngari ni radio ya ngari ni. Yes. Kana wahingura ma YouTube. Wacoka riu ningi wekira ambience. Yes. Sound iria we ndaga. Kabesi waiganania. Yes. Waiganania kabesi wega. Wacoka waiganania highs. Yes. Uria kwagiriire. Riu uthikiririe ukomeire giti atia. Oguo. Itha ihima. Itha wana wa. Utari mundu muragiana nake. Tari mundu murathumbũrana nake. Wanyoto kaka rwimbo ruu. Ugacoka nyumba-ini we ugathie no gacibika na mirengeti. Waingira mirengeti-ini after wana wa. Yes. Riu mutumia ucio inegene riria ahurite guko na gutiri mundu uranegena take. Akiwa muthuri wake ni muru. Akiwa acathire caikurukira you know the path that matuikanagiria. Yes. Atuikaniirie riu iyo. Na ku arathie ndu ino egukiumirira. Atiaga atira. Tenera gene ya cia Mansai Monakata o muthenya Jumatatu nginya gatano thiini wa Homoka. Asante sana, etagwo Philip Kimani. Asante sana. Ndegwire guku mitambo-ini akiuga uria nyimbo ici cia mugire. Yes. Aiguaga tu ndari no ndungi. Aigua roho muiyurireire ihinda-ini riria inire nyimbo ici, especially kindu turagita album ino. Yes. Ni yurireiruo muno, no ngithikiriria nyimbo icio ciake they are full of theology. Yes. Ciugo cia mana cia kihoto. Tuikuruke nginyo haha na wikuruka kana kwa bata o haha Kameruni ndweke tutonye okuo ukwi mucuri wetagwo riri Paul Biya president ucio niwe president wa na miaka 93 tukiigua na gutuika niwe president wa asandite ihinda iraya muno thiini wa Africa asandite gukira turiganite na kahota gwetagwo leo kwa tuika atiriri tondu kaingi na kaingi ndonekaga ri gutuikaga hayuko athanaga in absentia na ni arahotire githurano ni kuririkana ni mwaka ucio rathire last year ni gwatuika atiriri ni achagurite mundu gwitwo vice president tondu kuma 1972 ri Cameroon ndire yakorwo na vice president wanyita riu ni agicagurite vice president wa bururi ucio arona andu a Cameroon amarora maikia ritho wega ri arona meko batara umuriu no ngota wira ucio father like son ndetha riria ngikora atari ho ri riria ngikora atari ho ndarona tate gukorwo ho ndetha muriu ni wo gutiko yes na githoma ri uhoro ucio tondu ni uhoro wa ngegia kind of na ni ungegirie ri muriu ri he will serve as the head of the armed forces. Yes. Nwanyita. And hold a senior role in the defense ministry. Yes. As you are more net you as you are. As you are born to the prime vice president. Yes. And agasoka no head of the armed forces. Head of the armed forces. Now I hold a senior role. In the defense or defense. In the defense ministry. Kodo kwa kale ukoragwo maragia ruthiumi ruri kwa andu acio ika Cameroon ti Thitwaya faraja thitwaya ni mari kiria kiao ruga ciao but ndakora tuika atiriri cabinet yao ri nio marahitukirie kugia na vice president wanyita na ni undu wa kugia na continuity ya leadership. Yes. Na ugatuika at 93 Biya is the world oldest serving head of state and has ruled the Central African nation since 1982. Muthoni arakwicira mwanyu ari kairetu 1982 koretwo maikarĩire makomereirie ta ngũkũ ikarĩire matumbĩ ucio matio acio no na mainade matio ndũngĩ moyo ũguo atĩrĩrĩ mũndũ ena kuma 1982 Muthoni nginya rĩu mũndũ ciena mĩaka igana 44 yes 44 yes 44
koguo ni kuri andu aingi muno makwita na makahuruka maciaritwo makamuona na makahuruka makamutigo hau na riu arekirire muriu riu muriu nake ndui like father like son reke tukiuge atiriri ni akinengerwo matamu mwaka uyu ungi athanite 40k ni 44 tagare 44 ere bia athanite haya reke tukiuge nake athane 44 Kameruni egwathwo yandu eri ni mundu na ithe ni mwana na ithe miaka 88 Oyoka buga gate Kenya ati wani tam Gorujana miaka 44 yes Uresi ende ndo igana baiko maciarito hau na makahuruka na ngi magaciarwo stiro akai kweri mundu toidoi ugakorwo ati ni ati ungikorwo uwi ati na githura na tegetie kago heka rumba kainago na ndire ciaka niko maguo kuinirwo tena kweri mundu utoidoi na doidoi ti wega Kameruni asmatioi yes no na matioi masagura na gathutha wa ihinda rigana ate maracagura ni just the other day they elected him la kuoko ule we na githe ndui cabinet ya uri koragwo ihana yes ithe to turaroraga ha muthenya ungi ni turarorete muthenya ungi yes na gutuikaga atiriri their cabinet is characterized by a significantly older long serving leadership with Paul Biya ruling as president from 1982. The cabinet includes many figures in their 70s and 80s, including Prime Minister Joseph Gute, 71. Minister of State Laurent Eso, 83. And Minister of State Bero Bauma, 78. Utajira atiriri. For example, reke tuge umenyeri wa ndwa ndi aria mathanite na mathite Cameroon me hamwe na Paul Biya. Koguo ona no mende muno muriu wa Paul Biya. Yes. A take over. Tondu riu ama guarantee kindu gitagwo continuity. Yes. Yao. Munene wa jesi guku ri tondu hindi ndaiguta hindi wengiri. Munene wa jesi wao ri. Atakihota kuoya ruhiu. Ni gukura. Atakihota kugambora jesi gamba. Ndangihota. Aca. Mutikeigua. Ege parade. Koyana command. Ndangihana command. Jugara ke karorete na ku 90. Arorete na ku 90 years. Yes. Ndalika turamarorete haha othe muthenya ungi. Yes, turamarorete. You remember? Yes. Andu acio ni akuru. Reke twari uhoro wa ma. Muno. Ni akuru pio. Riu nake Paul Biya ri. Acoka maigirira muriu. Ona ndiwe no wa miaka igana. Tamurora hau wa miaka igana aretwanga Frank Biya. How old is he? Na eno ni tamu yake ya kanana ya gucoka ya Paul Biya acio ndiye cio na mathia githurano aiko kwa kuma 1972 gutiko kwa corona na kiria na vice president matirari gitita matirari na gitita kiu. How old is Frank Biya, that son of 54 muthe 44 enge akamarekereria na 98 tamuta ithe niguo akamarekereria Au Kristo wa gucoka matoyo undu ungi moi o Kristo ro acoke acoke uigua andu aria othe me thirikari-ini miaka iria menayo aria mamathaga no menye ciana ciao ri there is a possibility majority of those in government ciana ciao irio thirikari-ini yes irio thirikari-ini tondu ni andu anene ciana ciao ni andu maiki makagitie miaka onao umenye atiriri mundu ina miaka 85 ti kuma raimirie ati na ku aracagurwa arekirwo hau ni mundu maturite na Biya kuma 1982 makoretwo nake agoka hihi ambatite thiini wa ranks agakinya hau agatuo minister wa kindu fulani kana agatuo munene wa jeshi kana kiria kingi meaning ona ciana ciao ri irio ku rank-ini rege cietha hanini cieko kogo tuge atiriri bururi wa Cameroon ri ni matioi na matioi na matioi ndungi you know utiri undu mwega ta gukorwo ati undu uri orerwo ndui
na nduri wamenya ukoragwo kuo koguo witekagia uguo waigua no uguo kurire na nikio matari na wasiwasi matire na maundu maingi matire na ho ukoni bururi toyo wito wa Kenya two term no one term tari urakiro kaigua gukirwa ati tari he mundu arehete akauga ati president ya gathana gya ngaki hwire arehirwo gwa forcirwo nginya president we mwene auge ndari na any intentions cia kuongerera mamlaka riu acio mesawa mahurukite tu metereire mbeo cio atwarithie na mbere maica na mbeo nwe ngina akahurukira uyu murio na kamurio anegere murio cio ngi tondu uyu agikiera uyu murio agituika president ri no yethe muru wa nyina hihi kana mwaro wa nyina ngona magikira riu gutwika ati ni matura giturwa kiu na mekira murio inaashiria kitu fulani inaashiria kitu fulani either his health has really failed kind of kana hii ndiye arenda ku resign na ucoke wone tiriri mamlaka maria mamuhe kindu kia mbere atuo vice president acoka negerwo munene wa jeshi yothe na gwacoka gwatuika thiini wa defense ri ena giti sindia ku meaning ena matua tokuria kwa jeshi ona guku kwa defense no ko defense yao neo interior hihi nigetha gutiri undu mungiuka mwiciria ati horo waku garanga gwika atia uciara makanyanga rutitie na no wega wa kiria wega uguonaga wega wa power etagwo power wega wa power warikia gutua itua ri utwika itua no ko hakire na andu twetaga advisors warikia gutua itua communication ya ikurukana kianda ndikoragwo na kiria ni hara waiguire atiriri if you are told to jump nduragia hwai ni how high nduragia how high riu ona kuria mero bado inapumua makoria tucoke kiroko kana tuthie thaa ici tikuria turacoka riki aza ana kweli mai kai ana Afrika kai Afrika twarirwo riki kai kundu guothe ni mbu gutiri kundu kwega ni Museveni orite ati when do you plan to retire akiuria is Uganda retiring Oli zaidi Uganda bururi ungirita is Uganda retiring where is Uganda going ko di ko Uganda ndirathi uti kundu irathi ndirathi I'll be there ndirathi ko norore wena murio nake amwikirite hau Kenya twago kuina aru bora tuinaga turia rathime wena nie turia rathime ni tuine yu hotani niguo twaguko tukiira we are blessed kind of mavururi mamwe Kenyans batigota guikara asa ta Kenya maguto matoro Kameruni ona guthie Kameruni ku uigwa ati mathago ni mundu ene mbega na itethiri utangikihota guikara ugugicoka warikana guko ugira antam na tutam ugugicoka no igwa uria ati guko ni itena ria mbere kana ria keri kuria ni itena ria kanana kugutire tamu asa gutire ira wanu kana tu kana ki ni naini ucokeru mundu amwikirire the sun ariwe munini wake icio ni machinations na tiiria irekuona no ko muthuri ucio na no korona ndoi ni kuracaguranirwo ndoi no korona ndoi kwina vice president no korona ndoi niko history ro ala history ro au tonda kionekaga ri tondu miake onake nayo ri tora thibitari akadiuka thibitari aturaga no njigua ndonekaga he kitirivo njigua gaikarire meri kenda atari oneka public na ndari aria ndari oneka na ndari aria 9 months anoja Kameruni wako batamoke guku kitumacere guku gwitu maigo ine na reko Mario thira itu niki arigo sinde turigani
ati mundu mutirareka nginya ta mwigire ni muramwira turakuhe mwe na ni miaka 5 na ni miaka 5 riu cia guthite igana kuma 1982 yes miaka 44 aciangire andu maretwo maguka maria maciarirwo hindi iyo magitwo maguka ciana ciao ikamoragia halafu ari o kuona tugiciarwo ithu turamukorire oku uyu ndungi au no ngai ukamweheria au no ngai ukamweheria riu ndigiriekera muriu kanyanga bado inafanya nini? Inapumua Ucio ri ucio ri atunogora Paul Biya another great African muthoni turorere cabinet yo yake muthikiririe tubicokererie ingi cabinet yake nduturorere tuigue no turorere nginya munene wa majesi era miaka igana tondu kou kuti hara aiwaga ati agaki kou ne kura kwira ko cabinet yothe ni ranunga ukuru macokanirire maragia na thimo cia gikwao Ramona kana ara tukuonete ngoda ngumendete na miaka botiga na ntu kimetha ugo mdogo metha ge hau musmus. Asante sana. The shout of a leopard. It's a leopard. Yes. Kono ko kiwa ndo chino ambalio. Ni ukira ko kaibu. Acio theri. Mako mahano. Ucio neithe. Ucio neithe. Ucio ri. Ucio. Mako mahano ugo. Mako mahano ugo tondu the shout of a leopard. Yes. Scratch like a leopard. Ugo niguo mundu gwetwo Muraya Junior akiorboreta guitar afa na werto kuhorite combination ya mundu gwetagwo Gashathi Wathuo. Yeah, he saw the right. Yes. na riri tareke kwire tiga tende ati no guthie turathie na mbere miaka na githiyangite ri nona ona taru kuiguaga haria ruwari ugathie uthie kuheana ngano ciake cia rim tondu ringi maheana ngano cia rwa cia rim reinaga rim no yo ni miaka iriku rim club akuria Lang'ata kana kuria atia Gavisa place you know sometimes ni wega ugachomoka gokaiga ati mucuri ucio ari murata wakwa rekezi nyone kana ni aturagia ire nda kira gatuma ikaduta zima mani igathie nginya Lang'ata kana rungai waigua gachathie handu ri ukaiga reke nyumire nyone kana gachathi no aturagia ki o uria aguthithagia rugari ucio kandi aturagia tondu kaingi na kaingi andu aya mathikagiriria ruwari na gachathi na njagiri ni mararega kumira muno no karaga mundu ucio ni ageire na karoko na ni marathie moragite irabu tondu riu ri muthoni ndumetira andu acio Asa. You are getting it? Ndumetira andu acio riu ri waigua ati taru for example ati mundu ta wahome wa maingi we uraheana ngano cia miaka ngeriku agaite atuinagira ngaha nducomokere uone kana ni aturagia ki wathikiri wamenya hari araina ugacomoka na kaingi ndaci cia itire hagio andu marega kumira niki the target audience don't worry ya moragia ni ndehe ngone muini yareha no itoi niki ndirari hau no itoi ni ya ko muthenya mena muini ucio tokwa ngwa guthie kou no atiri ati arekire ati aretira muini aracoka arandika ki arauga ati kuingira ni njohi ithatu no ciara oga kuina ni gacathi ngora wona nyamu ciake hangari-ini ndakiumira ati muthenya urutaina muini ni ndiuka tondu ni ngiukaga ukarora wone riu ndungita aini aya ati utuike ati ndacio ati ni urarihia wajora gweta kiugo kasi
tiaru ati ugwete ati njohi thatu ati kuingira kacio yenyewe yes ati kuingira ni 1,200 mundu ucio na kava ona no thimo hello wana atia utire na uru ikoragia atiriri haria watueire kava iri no unjoere ndũrakĩhũrĩra mũthuri ũcio ro rĩu ndĩmũria ta mũhũre nĩgetha ngũtũmĩre mbeca ũnjoere harĩa tũthiaga nĩ maretire mũini ũiguaga mararia tarĩ ũndũ mũru ũrekire nĩtwahĩtĩtie mũno niĩ kwĩraga gũkũ ndingĩũka wĩna mũini ndingĩũka wĩna mũini ndingĩũka mũhatĩkanonia thĩra nĩkĩ aretia rĩu kabai nĩgetha anyuĩre nyũmba tondũ rĩu rĩ ndarenda gũcenjia makao yes no rĩu kĩrĩa arenda rĩu nĩ acoke namo na mũciĩ ena kau rĩ acoke rĩu ahũrage thimũ oragia arata ake hello kwana atĩa ũtirĩ kaũru kaumĩrire niĩ nĩ kaũndũ gagũtũmĩte nyume ngwĩciria ngũragia ũmũthĩ ndũgũka harĩa rĩu ndwe aragĩtire mũini na ararĩhia tiatĩga gũthiĩ kĩrabu kĩngĩ aca ndĩrathiĩ kĩrabu mũciĩ ena kabai mũciĩ rĩu acio nĩ thamburire ndakwĩra atĩrĩrĩ yatũraga rimu na visa place anga kũrĩa gwetagwo the other place no amona rĩu acio kũrĩa gwetagwo ngakĩ no ona kũu rĩu acio nĩo acio rĩu harĩa matũraga na maikaraga thĩ tondũ moaine othe makomeire mwene kĩrabu kĩu gĩtikũraga na gĩtithiaga na mbere nĩo mamũikarĩire makome members mwene ndagatonga ndakaumũkana tondũ rĩu namba ya mũthiũrũrũkĩirie ũguo nĩ ya njohi cigana ithatũ macoke marĩeregeca maume meke atĩa mainũke na mainũkanagia na mwene nĩ ũndũ ũcio nĩguo ũmakagia mainũkanagia na mwene kona mauma nĩ ũguo ũkona mwene athiĩ harĩa kaunta-inĩ tondũ irabu icio nyingĩ ona itikĩrĩ manager kona athiĩ harĩa kaunta-inĩ kera mũirĩtu kana ũrĩa wĩ hau ũguo akamwĩra tũtigũkĩaria na thimũ reke ndĩtunye nduma nĩ mwene kĩrabu agakũnjũka nao methiĩra maraigua kũu nĩ gwĩtĩtwo mũini Taretire njagi. Nyaretire mũini. Naretire mũini. Kĩrĩ kĩo gĩkoragwo gĩkiugo. Ndinaumĩra. Naumĩra andũ harĩa tũgĩthiaga ũmũthĩ kwĩna mũini. Rĩu ndĩrakiugire atũrehere mumo. Ndaiganĩtie mbia citũ. Aiganirie mbia citũ. Nĩwamenya mũthuri ũcio na kaĩ nĩndamwĩrĩte ngamwĩra tiga gũtinda agĩta mũini. Tondũ ũngĩka mathabu biũ rĩ. Hatirĩ kĩndũ mũini ũcio ekũmũrehera. Hatirĩ kĩndũ agũtigia. Hatirĩ kĩndũ agũtigia. Tondũ agũthũkũma no mbia ciothe igũkuo nĩ mũini. Icio ciothe irathiĩ na mũini. Rĩu niĩ ndakwĩra ndĩhurũkĩre o haha. Ndĩ haha mũciĩ. Na ndamũrĩa nĩ agũtũingata mũndũ ũcio. Angĩthiĩ ũguo rĩ. Na githĩ to twethe handũ hangĩ ona kana twethe haitũ. Para methe hao. Makongia na option ya gwetha hao. Bethe hao. Makona option ya gwetha hao. Yes. Nĩ magwĩkagĩra mathabu. Kagua merana kwagia taru ũngĩrora rĩ taru tũkĩte gũkũ mũndũ akanyua njohi inya rĩ na mũndũ atwendagĩria matatũ tũkaga rĩ taru ũrĩa atĩrĩrĩ taru gũkũ kuma Tuesday tũkoragwo gũkũ Tuesday, Wednesday, Thursday, Friday, Saturday ũngĩtara thikũ icio rĩ tatara tũrĩ ũguo 20 mũndũ thimwe otara mathabu o mũndũ njohi inya o mũthenya tũrĩ andũ twendicwo nĩ njohi 8 njohi 8 rĩ harĩ cuba mwarĩaga mbia cigana harĩ cuba mwarĩaga mbia cigana ta mwĩkĩre hau koguo rĩ mweri tũmwe approximate nĩ makorwo marĩ andũ anene rĩngĩ nĩ maondĩta oiga atĩrĩ ka tũtangĩetha haitũ makegwatia mũini na mathiĩ ũmage ũguo nĩ mathire matirĩ kũu rĩu ndikĩũĩ thĩna wao ũkoragwo wĩkĩ tondũ na ndiũĩ no nĩ wega rĩngĩ ũigua mũini aindia ya kana hau kabere rĩ
aini we acio turagweta ya Wahome ya Kigia Kamande yes Gacathi utinda ukiuga hau ati ni mundu aciambiria kunyirira ndi haria renjoka ndaci ciake thiete ngathie ndathiaga o Friday ni ucio nangituma nyume nyumba wenda umio no ni Wiru Smith kana Chaka Khan Dume nduthione ka mundu cio ni aturagia mayo mari ari namo ucemanie nake umugeithie uigua wega Riu ni gwagitigire ona ini acio aria magithiaga ate na mabouncer ate batituraga ora bouncer au agota thukire guthuka guthiete na mbere guthukite na no uraigua ndakwira athuri acio makira na atiriri no ngwambiriria gwita muini kiu ni giathira tondu riria gutari muini guti mundu rinyua uku ona ithuĩ ni kura tukura ona ithuĩ tuguthie waja handu hega muno ndironire agonaga irabu imwe ithiaga ikuite ciruri tondu patrons acio no mathie uguo marathie meherete ri ithiaga gikuite tondu itire patrons angi eru tondu riria hi kungikona muini gukaga andu ageni makamenya ni kumbe ni kuri kirabu gitagwo ona riu aya uturaga nao ri maroko na mbere meherete angi ni mirimu angi aka ni ciathire ciaikurukire na gutire mundu ungihota style yao ya guikara uguo maikaraga aca no imagine tari ati utwikite ati wi handu raikara ati rungu rwa irigu wetagia ati kanyamu karia gakuraga rwa gikeha kanyamu kaka tara agwagara thitima tarege kanyamu karia gakura moe kila kindu kiku ni moe who else want to go there utire who wants to go there yes the reason why they die slowly ni undu andu acio metagwo patron the patrons yozi matiendaga itheru asante sana asante sana Charles Kamondo keneragai furahia mwingi na kwambia kagina kaingi turoraga utingiaru wito tu iyo ithui tu yes takwenda kumenya kwina ange matingiareirwo ona gugukira we so that you can be mundu wa gucokagia ngatho na gukoragwo wi mundu contented every other time no riu ithui ni turi kamutugo kau wira witu ni complain kila wakati ni ukoragwo wina ngari o barabara yes kambiriria kuona icho ingi karigagwo nginya ukoragia arumia marutaga bia kana ngai ni kindago kiro tangiheteria kai utangindegera teria na mwevara embwe na tikuga ati ndukinya aca no ugukinya ugukinya tu by the way ndu kwi andu mona atai ngari ria mundu aratwarithia waringithania nenge iyo tari waingira ukambiriria kuona yaku tari gikari giki kigururagio ni bunda ekorireria yongi neo nduri wa bitonya aca koguo na nduwi no tondu wa mirora tu na njari ya gukenia na ti ati uthiete maguru aca kwaja uni wa magere ti ati uthiete maguru ona ewere nie wengi na ti ati yaku ni guthuka ithuku ti ati ne thuku no egukinya kuri gwikaga atia uguthiaga ukambiria kuigua ta bigikari ni kia ngunda na haha thutha ukambia kumimena ukambia kumimena muno tono wona ingi urerwa atiriri ni kamondo tuika contented iganira tondu ungirora mwena ucio nginorore mwena ucio ngiri no wone andu marathie ke maguru wanatembea yes no riwe ngai ni agukinyetie hau and you are not grateful ngai ni agukinyetie hau you are not thankful etiguo no riu ni tondu ni wona undu ungi nikio rerwa atiriri kenera ngai we wina maguru tiga kurora ucio wina pajero ona kana trupa wekena tondu ni kuri nake utari yes na riu nake uria nake uragithie maguru akiona icio cianyu aigaga ona riko no uhe kakari o kanini tu baba ucio aigaga ati na Kenya no ni airwo muno na kiru kingionaga na kuoya ati ayo na kaukani ona na ya kugeria ati no angiona meici
Akana ndå arä a matå thä nä tie wona gä kari kä ega ä barabara wagä kä ra mathabu å kona gä kä na milioni 15 kä u kiugo kä a mbere tu ä koragwo gä kä u arä maninä te bå rå ri akana arä a maninä te bå rå ri nä o maraia mbia ciaca ona ndå ngä ririkana atä we wä na magå rå na kwä å ngä nake wä huru ciainä kwä å ngä nake å tarä nginya huru cia ä yo hana mpaka ata yo wheelchair na kå rä å ngä nake ona å tangä hota kuma nyå mba na ndangä ruta nyå mba nä kä o kama å ndå aratwä ra reke tå kenere Ngai tondå Ngai nä atå ä na indo ici tå koragwo nacio na wonaga twä nacio gå kå thä rä gå tirä ona kä mwe gä gathiä kwa Ngai aca tondå ndarä kä ndå arabatarago ngoro yaku ä yo no gathiä ona å ngä korwo wä na kä ona nä å rä tie atä rä rä ona å ngä tuä ka atä nä wegwatä ra thä ä no ä yothe rä no coke wage muoyo wa tene na tene ä kä rä ya wä ra å rä kå what is it for no nake arakä ra marero matirenda arera ajikarega nä gå kå thä we si umefufuka juzi situlie kidogo tu si kwanza utulie kidogo wambe å kä tå gå thomithia å rä a gå ikaragwo kuma ina nä gå rakuä te må makä ina akiuga atä rä rä atä hä ndä ĩmwe å rä a å rarä rio nä kä ea nä kå rä å ngä nake wä na ä ka ngiri na andå arä a atheni makiumä ra akoragwo hau wä mbere atä hä ndä ä rä a må ndå å mwe ararä rio nä kä ea ka 40/80 tengä må ndå å ngä aranjä ririe atä rä rä niä kå rä a tå ikaraga må ici angiuga atä nä nyitä rä rå thingo atä eke atä rä atonya må ciä rä guoko kwä nyitagä ra rå thingo no ruo rä u rä no kä rä rio nä thä na no ararä ra indo cia thä tikaigania å rä a wä na ndege arenda meri å rä a na meri etagwo atä a kana å rä a wä na meri nake arenda rä u gå thiä na kå rä a kå rathiä nä andå arä a twä taga å rä a nä kå na nyamå Artemis tu arenda athiä kå u indo ciothe itigaga atä itikaigana no reke tå kiuge wega nä gå kenera Ngai tondå nä gå kä rä andå megwatä ire indo na njä ra ya kå heo tondå na Ayubu indo iria arä nacio icio ciathirire rä ndå nä Ngai wa må hete he was among the richest men ihinda rä u he was a rich man na hä ndä ä yo ũtonga wataragwo na kä ũtonga wataragwo na mahiå na ng'å ndå icio nä cio ciataragwo ũtonga ti mbeca iria ciarä akaunti-inä by his standard then he was a very rich man na ahetwo nä Ngai gicoka igä thira na agä coka ningä akä rä hwo kä ndå na kä ngä rä u nä gå kä rä na andå arä a tå kiugaga ti othe atä wakirora onokorwo kä ndå caicabå namba ya Kenyans rä arä a makä rä na kanyamå hiareni thea rä nä ndirikanaga hä ndä ä mwe gwekä two yetagwo atä a nyamå ä yo yarä ya thigari kå ndå moragio kå rä a marutä te ũtonga wao ndå ririkanaga yarikano rä etagwo nyamå ä yo ta audit mandä yaga kä rä a mathiä te magatuä rio å mwe augire atä rä rä å mwe na nä ndirikanaga augire we ndarä kä ndå agå raga nduka-inä må cara wake wothe å thiaga kä bengi ndarä kä ndå akä å ria atä niä ndirä kä ndå niä ngå raga nduka-inä akä å rio hau akiuga korwo nä gä a kå rä a rä nä a må tumia akwa imaga Kakamega agoka Nairobi agoka na irio ciakwa ngwä re maå ndå marä a tuonire hä ndä ä yo ona må cara å rä a må ndå arä agwo na å tonga wake mbia iria iratuä ka enacio na indo iria nacio å ngä akä å rio akiuga endagia matumbä endagia matumbä kamä tä ä gä thiä gwake må ciä ä gä kora ngå kå igä rä na njogo ĩmwe å ngä må kararia kä
Nena ngoko. Uthi ndo turauga. Asante sana.